Thutha wa kĩama kĩerũ kĩa Jubilee kũrugũrio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, nĩ kwarĩ na ndũhiũ na gĩkeno kũrĩ arĩa manyitanagĩra na kĩama gĩkĩ. Ona kũhana ũguo nĩ gũkoretwo na iriga igũrũ rĩa ũrĩa ũtongoria ũkũgayanio kĩama-inĩ gĩkĩ kĩerũ kĩa Jubilee. Iriga rĩrĩ nĩ rĩanjĩtie kwĩyumĩria thutha wa atongoria matiganĩte kwanjia kũgucania. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhĩtana na mbara ĩno, atongoria matiganĩte a kaunti ya Nyandarua nĩ magĩte na gĩikaro na maiguanĩra gũtigĩrĩra ithurano cia wamũrani nĩ ciatabanio na njĩra ya ũtheri na waragania nĩguo gũtigakorwo na rumena. Twacira wa ku-include kana kuongerera gatagatĩ-inĩ gaitũ andũ arĩa othe marenda itĩ nĩgetha magĩe na mweke wa kũgĩa na justice. Andũ arĩa othe tuikarĩire itĩ ona ithuĩ no tũkwenda justice, tutikwenda coup kana coups. Wananchi nĩo magatua cira. Thikũ igĩrĩ hetũku nĩ kwarĩ na gĩkundi mwena wa Kipipiri thĩinĩ wa kaunti ĩno kĩrĩa kĩyumĩrĩtie na kuga nĩ gĩgũtabania ithurano cia arĩa mekũrũgamĩrĩra wabici ya Jubilee thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua, na nĩrĩo atongoria mareciririe gũtabania mũcemanio ũyũ. Ithurano iria twerekeire cia nomination nĩ tũkwenda cikorwo na waragania mũnene o ta ũrĩa twekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya TNA, nĩgetha o mũndũ o wothe angĩcindwo ndagathiĩ igoti-inĩ tondũ egũcindwo na nĩ ũndũ wa waragania. Ũhoro ũyũ wa ũtongoria wa kĩama kĩerũ kĩa Jubilee wahota kwanjia kwĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na mĩri, o mũteti akĩgeria kuona ũrĩa kahotana ithurano cia wamũrani nĩguo karirũkia bendera ya kĩama kĩu hĩndĩ ya gĩthurano tũrorete kĩa mwaka wa 2017. Thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, arĩa othe marĩ na itanya rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee moigĩte nĩ makanyita mbaru ũrĩa ũkahotana ithurano ici cia wamũrani na mathiĩ na mbere na kũhunjia thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.